Kiama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija. Leure. Iya. Ine. Kafuito le. Ate kafuito. Mudo yetagwo kafuito. Yes. Agane kwari contractor yetagwo guo. Kafuito ne warehire riri. Macini ho tororagira ta ciana. Tondu yaru magarami. Igatahe rogori iguru. Thika road. Thika road. Kafuito ambire kuheo barabara ya guku town thiini. Ni wathondekie drainage ya town tena gutiako drainage. Ni Kafuito wa netu. Na no anairwo Thika road. Nigetha coke amburwo yo. Nigetha riu yako super highway. Ni Mucaina. Yes. No ti Kafuito ucio ndirakiaria uhoro wake. Oh no mundu ungi witagwo Kafuito. Ni Kafuito wi hoi. Ndaraigua kenetio ni mihuhu na micene ya andu aitura. Ere yakwao. You see? Kafuito ni muthuri okeikanĩtie na gwake. Na muthikapu wakwao ri. Kuma diocese headquarter ri. Ni kuratangathĩtwo ihoero riao. Ni okorwo yuka kurathima. Iko iria cirakinyia miaka 25 years. Yes. Riu acio ni andu aria mekire uhiki mwaka wa 2000. Yes. That is a silver jubilee. Yes. Right, you are the mekire mohiki millennium. Etuga ugadia tawa millennium ndejeru. Ona ne ainirwo ni maina wanya guthi. Avio. Iko cia millennium. Muza saridoti. Ni agoka. Mweri turorete. Niundu wa kweruhia mihitwa. Gatho na guhoera ihiko iriku. Ihiko icio. Ni muko mukirio kuringana na prayer cell cianyu. Guo uria mugutumithia. Na aria rugamiria o makiri okuo. Na aria bado no marakiigua na tori mwaru ni mathio makorano na arugamiri. It's detrimental. No, it happens. Sometimes you choose someone out of trends. With the time you run out of trends. Yes, they are no longer relevant. Nimura kirwa dia mena rugamiria mari okuo. Na ni magabatarania. Kwa hiyo mwivange. Na aria mekwiyandikithia. Garama ya irio ni inyui. You see the moiki mama mugururio. Yes, that's the one. You know you contribute something. Yes. Because people will actually eat communally. And it makes it even easier. And how mudu afaga ke? Oh, mudu afaga igogona riake. Yes. It's very economical. Yes. Leure. Kurara thimano sade. Na Kafuito mena muka matiga akoro listina ni mara yandikithĩtie. Make herio list ine ni kia ngoro mari oho. Kafuito ri ekirio hiki. September ya 2000 mwaka wa 2000. Yes. Millennium. Na ni aria yandikithĩtie na ugatuika ni sawa. Nyama gatumithia guo na arugamiriria o mari okuo na nginya ciana igatumirwo guo wega ciao. Moke main theme. No riu gwekwo kindu gitagwo thara investigation. Kuratuika wendara qualify. Kafuito ni agukonywo list ine. Yes. Niki na makiro hamwe na mutumia. Arakiusi nyina akarosi. Mena murume. Tondu kwa riori. Kuratuikire atiriri. Mutungatiri heri tu gukonya. Tutikwagithio muone maheni momwe witu. No henanitie. Kafuito ri kuratuikire musasaridoti arathima ihiko cia andu maikaritie miaka igana 25. Kihiko gia Kafuito mutungatiri ndunoka guku tene no kio kihiko rugongo ruru kiana homu kwa miaka ena. Ni matiganite 2016 macokanwo na corona.
They took a break. They took a sabbatical. You need kwenda uria kwĩtũkĩra yes. Kana Kihiko kĩhũmũke rĩ nĩ kĩratarĩrio mĩaka ĩyo ya kwamba kũigwo thĩ. Kihiko kĩu nĩ kĩeheru mĩaka ĩna. Nĩ mambire makĩyaũra Kihiko. Oiguo gĩatarĩrwo matukũ gĩtirahingia 25. Kũrazuga kĩnena. Hena ithenya ĩtangĩtarwo. Mĩaka-inĩ ĩyo mũtungatĩri matiarĩ active Kihiko-inĩ. Na tagwe tũtikwagithio muoyo nĩ mayani make ma mũndũ ũmwe. Kabo itwarauga thĩ nĩ ndĩ wa 2000 kandi wa 2000 kũhikania. Kandi irauga atĩa? We ningĩ rĩ tũtomũkĩte Kihiko tũgoka harĩ kĩanyu. Kandi mwatũmĩrwo tondũ kwĩ mũtũiria rĩ yuga rĩ September rĩ mwaka ũrĩkũ? 2000. Aca kabo itũ Kihiko kĩu kĩanyu nĩ mwathire rũtha. Kihiko gĩa kabo itũ kĩna party A na party B. Nĩ thani ya mĩena ĩno. Ona ngwĩciria mũtungatĩri ũyũ atũrũrĩria matarĩ mwambe mũkanje gĩcunjĩ kĩa mbere. Matarĩrwo kuma harĩa maracokanĩirwo 2020. Kihiko gĩa tutamu rĩ you know, it is a very technical approach. No, that's a very technical issue. At that level of clergy, you'd rather avoid such a situation altogether. Umenye kavuitwe na grounds ciake. Yes. Arauga kwa aikanirie 2000. Na nimo wacoka record-inĩ nĩguo kũroneka. Kuma 2000 nginya ũmũthĩ nĩ mĩaka igana? 25 years. Yes. Pandits nao makagio atĩrĩrĩ. Atũria itũra rĩu. Yes. Kihiko gĩkĩ 2016 rĩ nĩkĩambire gĩgĩtiganwo na mũtumia wa mũciĩ ũcio rĩ agĩcoka kwao Rũitũ gitu acokio nĩ corona. Waja hero farau hathĩ na nĩgĩtureciria kũndũ kũu nĩ kwaragĩtwo nyũngũ. But you see, there have also been the icon macokanĩtwo gũtirĩ mũndũ wa kĩhikire rĩngĩ kana kĩhikania. Yes. How do you say they are not in marriage? So now pandits maragio atĩrĩrĩ mĩaka ĩrĩa yothe ya mbere rĩ yehere kaimana. Koguo me 15 me 5 years me na 4 years me 21. Yes. Tondũ 2016 nginya 2020 Nieterere twathurana. Nake kamuito akauga no. Arauga no. Andũ aya othe meha twekire ũhiki na mwaka ũmwe na gũtirĩ gwekwo mohiki maingĩ ta mwaka ũcio. Wacha twekire wa mũngũrũrio tũrĩ atatũ. Kũu nĩ ta kwahonania mũndũ na andũ arĩa maruire hamwe. Na ngĩhũrwo mũcere mũingĩ mũno. Gũtirĩ Kihiko kĩrũtha. Kihiko gĩtirĩ kũrũcia ya bureki. Wambire ũkĩhumũka. That's a technical one. Mũtungatĩri auga atĩ mĩaka ĩno wahũmũka yo nĩ ĩrarehe warĩ mwari. Ngwĩciria no twambe tũpause. Mũtungatĩri ndũngiuga ũguo tondũ wa riri. Ona twahũmũka mũtumia nĩo wakwa na ndahikina na ndiahikanirie. You see maũndũ mau rĩ rĩu he kĩndũ gĩtagwo public opinion. Tũtingĩatha ihiko na opinion. Cira waku ndũthiĩte in the court of the public opinion. Na no rĩu nĩgetha kandi tũkahũkane rĩ mũcia no ambe otithie kaba tũrĩ na mũsacerindoti ũkarathimĩrwo mwaka ũyũ. Acha nonga ndoire
nenda thire mbao inenge hita nenda mute kana ikuire ni ande na githe ndacokire agicoka. You see ni kure ku member okuite there's a likelihood na ndio kana kuigira personal space yaku muno Mr. Kavoito no ndero kwira likelihood ni moyanite na mukafi pana riu ndio ni mananjetha riu ko ne kunjetha burario siku ndo kuhudira na ihoro Aya rwathia ihuria miaka yo na eterere kwaruhia kwa mwaka wa 2029 aya kiko gitingia kungikinya ni uguo gwitwara wabici ya muthikabu nie mwene ndimutaririe tondu inyue mwena ciaca nawe ugakuo kanitho ni uri andu akuru mutungatiri matahekaga uhoro na oka wi mwanake munini muthuri utari mukuru yani kizungu mkuti iko ya Kavoito nakio thato as an extraordinary record. No, you see, get a caveat. How do we treat this 4 year? Yes. So kena ithenya ria miakena. Gicoka no. Kavoito arauga atiriri. Ona ene nyumba Nairobi ende akona ni marugameirie andu kuriha nyumba. Ne kuga nyumba icio citiare ciao. Ai mutungatĩrie na kĩbarũa kĩritũ. It's up to the Orojo we akuwe gutwara to the standing committee of synod. Yes. Otuithanio. The bishopric tondu umenyona o mwena wena ihoto ciaku. Yes. Leo Orojo uratuika na walerio gikaine gia synod. The standing committee. Bekoratio kanemo andite na mukapi. Wero miaka no enari. Muthuri tutiga na ine. Kone konjaria riu. Ni Kihiko kiri rwimbo na macokio part 1 na B. Mundu ona miaka yo mutungatiri tondu ari guku ta senior ambassador. That's a tough one. Oh, the law is grey. No, seriously grey area. You see again, remwene gotwithanagio cira, not because it is in the law, but on case study. Riu gotire case file. Yondo toreko. That's a unique case. Very unique. Getari oneka. Matie na any, you know. Gotire reference ingimiko. No. Ati kwale na case ingiteo. Ati in the case of. It's a new. It's a new one. Yes. Now we can hear committee of synod. Yeah, muthikabu. Yes. Tondu Kavoito ara insist dagia mukanio na ndore mekire uhiki mwaka wa 2000. Toni arika riake mate mwore mwari aingi. Yes. Yeah. Yeah. Reure. His Excellency the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces. Yes. Daktari William Samoei Arap Ruto. Yes. And ina kuria guo ne taita. Muthenya wa ira na kuria Taita Taveta. Yes. Kuria Savo. Ane KWS rim. Rimwe ne marescue mbakora kindu gitagwo rescue animals. Yes. Rescue animals ni cimbakora ataru jogu muno. Ni ukora hihi ague mini moragire nyina. Tigo gekana mako ya mayakatia. Magakarera. Gakinyanira ri. They reintroduce it back into the wild. Nigacoka yo mutitu.
Ni ndio ndo wa ecosystem. Gathie kwendera ciao. Yes. Gathie kamenya mitugo na ndira yake. Ya nyamu ciao. Riu please them ri. Yaragithiete kou. Na ni please them agithii handu riu mutu wake no mwaka rugurie kindu. Riu kuragwo kindu angiruguri. Ratuika huria gweka atia Ekuruguria ekurekio. And it's not a small thing. No huria kurere kinyanire uguo tini kinyi ni akurekerio mutituri. Andu AKWS no makwetika wira ki tikawira kanini na tikawira kahuthu arakiro we muno ni okuruga maharia nyamu tweke atia nyamu hingurirwo haria hingiirwo kuretwo ngulia Taita Taveta ngulia Taita Taveta the Savo West Rhino Sanctuary ni kuararira ndienda kurea ya hingurirwo hau ndika ni guturura kana niki kana ni mathuguta heko nero ire ira na tere gitukorera bururi irathirite ni kurugamia rege ndika ni aririkana Chuma Wodia Lego na Huru Kiohoro Raila Odinga kwene nake huru muretwo ni ndegwa ahetwo ya mahuru murire wega ya mundu agunagwo ni ihenya riu mugathe please na no huria ri huria utaiko na mucingo ra weta wa Gamak 4 ri ndungime disturb ndungime utaweka atia ndungime kumirugamia na rithathi no huririe papa na ukorwo ina distance tondu na yeke kunyita ikwambe ndio na ina rithathi yo mwiri ndinae tuhutiria mugathe no guthiri ni ku attemptite tondu ya hingurirwo ri uria iratanyagwo ihingurirwo ithiithiete straight ri iroire yu ni rambire kuoya yu irahuka mweno itangireciria ya mugathe arauga atiriri ndataga fujo. Well, that was a scare. It was a scare. Next time they should be very careful. Maudu tamaudu tigienda. That is a serious scare. It's a goof. And I can tell you for free. Kiana ya si bali. Kiana adre meru. Ataka video rege. Gakonye hau ile garura. Gakonye hau ile hiureria. Bas. Yes. Yoka mwana uriku. Yoka mwana uriku. Uriari. Andika mundu ni ajia kuria kuri tiri. Haga na material masa ande kuria gathoma. Haria gathondia ngari iguru. Aithe mothionia mundu uyu akihurumuro ne huria. Ye mothionia wega. Ahie tia tia rathie kuhingurira huria. Ye ndia na kumuoya. Firao ni atumeirwo maundu maita maigana ni Jehova. Mena takiari ni ajetie kana ni ajetie. He must read politics. No, they must translate it into politics. It must conform to the agenda. Ni moroni ndio akenda kuhuru muno ne huria. Sasa mliona William Ruto akijaribu kuashiria ile mnyama ya msituni. Sirudi pande yake. Na juzi alitutumia ng'ombe kwa mkutano. Ng'ombe ya huria ndo Gathaiya kiwase ya subone Ruto. Kinoma kimuigagira maundu. Sasa mliona William Ruto akiwa hapo amegoja ati Rhino kwa kawaida ikiwashiriwa inakimbia. Mbona irudi? Iligeuka nyuma. Sasa hiyo kugeuka yake si mena takari. Sio ni kumaanisha 2027. Huyo ni mnyama. Atasema ni sisi tuliwatuma. Modoshi agukorogia ni rufa. Aikoro huria cia thirira amure gari. Ne ndumiriri aratumirwo. Mena andu ake. No, they must make it, everything has to be have a political. No, they must make it political. Sasa mtu msituni yako peke yake.
hata hakuna watu, anakuja kufukuzwa na ile mnyama ya msituni. Modosho daraga tukia nenya mushageraka. Ya ngani odwaginya kugia wild beast kuria Masai Mara. Kuria iraraka. Na watu mwana wa thirikari ndio wamekuwa athiriri. Sasa si mumeona mtu yetu anaongelesha paka wanyama wanatulia. Wanyama walikuja kujaribu kuvamia yeye, akaiambia enda, ikaenda. Ilienda haikwenda. Ilienda. Manake ilisikia ni sauti ya kiongo. Kama niligadhi ingeenda. Yalo asuta mna mawia tere. Haigenda. No, everyone has to weave a narrative. Yes. Rais ambaye ananena paka na wanyama wa pori wanamsikia, wanapiga kona. Wakimkujia na waambia wewe, wacha hii mchezo bwana. Ni noma si noma. Huyo ni fire si fire. Simuliona sasa mnyama alijaribu kugeuka akamwambia wewe, nitakuaibisha. Simuliona William Ruto aliambia Rhino, nitakuaibisha wewe Goliathi. Akaiambia wewe Goliathi, nimesema ugeuke. Fire si fire. Noma si noma. Sini mbwekse. Sasa kama ni ule mwingine, angeambia hiyo mnyama kitu. Hapana. Rais wetu alisimama kidete akaangalia ile mnyama, akaiambia wewe, nitakuaibisha. Wewe wachana na mimi. Na ikaenda msituni ikapotelea. Fire si fire. Noma si noma. Mwanoyo ge. Modosho arahuru muri otwira ire. Araguni ole kwa ibarori. Ona tigane hanini. Ona tigane bu araugire. Nemwena kwa thonebu. Sisi tuliangalia akiambia wewe enda, na ikatoka. Haya si fire. Ya simba no ginya kiroria. Ginya ni araugire bu. Modosho araugire bu. Newe okuga mukana ni ya Kenya. Mwathwo ni wai. Abili yake muhunjeria leo nebu. Hinya Kenya na cio nyamu ciake thaka ikamugithia ki. Ikamugithia bu. Kasongo yori. Ile mnyama ilikuja kwa rais akaiambia ma. Fire si fire. Noma si noma. Modosho arathie terata go mai ciande. Bacokia kuruta tiri mihuko. Kanyikwa membari. Ate kanyikwa memba. Yes. Ni kirabu gikuria Kagwe. No ti Kagwe Ramini. Ni ukuingiranga. Nginya kuo kinya andu etagwo Kenya. Wa ni thiini. Ku ni thiini. Yes. Ni kanyikwa membari. Atumia ni marurunganite. Niki? Andu muthuri ucio retwo Kanyiri. Ndui o muhuri wa biacara ni athaga uria agiguciriria customer aingĩ toria gwika atia. O toria kungihotekeka. Yes. Ni akire mwena wa Bobo. Na wa
Yale mwana wa Meruki. Na wa Mechufa. Yes. No muno kule popular ni mwana wake. Wa Meruki. Yes. Nyakwa twagesprago. No rĩu thutha ũyũ rĩ. Nĩtagũthĩte jackpot gĩbiacara. Yes. Finally maũndũ nĩ mareigire gwake. Nĩ kũraihũrwo. Gwake rĩ. Kwana CJ zaro nĩ maretanĩrĩra nja. Nĩ akĩagĩrĩirwo nĩ mahinda kĩbiacara. Ndũĩ mĩkawa ĩno ya Nairobi ya oria ĩmwe nĩ ũthia okerwo nĩ kũihũru. Ũrie mũrimũ ndũ yake atia. Wetere harĩa nja kidogo. Hagie methe kumwo. Na nĩ mabangagĩra mũndũ itĩ cia gũikara hau nja. Rĩu kanyi kwa member rĩ. Kwana ithemba kĩrĩkũ? Kũhana ũguo. Andũ matirahihia. Wamba weterere kwĩka atia. Eterera hau nja kidogo. Hũthe. Kũhũtha andũ thĩinĩ. Na andũ a bombo rĩ. Matikĩrĩ mĩikarĩre mĩingĩ. No thutha ũyũ rĩ. Atumia nĩ marehete thĩna mũno. Akũu Kagwe nĩ ũndũ wa kanyi kwa member. Yes. Kĩrĩa kanyi arekire rĩ. Aroire strategy honjeru. Ĩtatambĩte mũno rũgongo. Ĩtagwo karaoke. Kanyi onake akĩrĩ o mwĩciria. Kanyi rĩ. Karaoke nĩ harĩa ũkoraga rĩu. Egwekĩra TV harĩa. Ina ciugo cia rwĩmbo. Lyrics. DJ akahũra beat. We okeinĩra. Na ĩcama. Tondũ karaoke ona ũrĩa ũrainania ũru noguo ũhũragĩrwo kĩ? Yes. Na ũkauga makirire mathikĩrĩria. Yes. Nĩngithirie Jacob Maxon. Nĩ ndĩrenda njĩkĩrĩrwo wĩ sumu. Na ndĩrenda njĩkĩrĩrwo atĩrĩrĩ. Nĩ ndagũteire. Caicero wa maitũ. Ndauga kĩroterera. Ndauga nyandĩke twaini twĩrĩ brata wakwa Ngai. Now the man to get very fascinated. Harĩa atumia mararehera thĩna rĩ. Nĩ karaoke nĩ ikoragwo na host. He mũndũ ũrĩa ũtabanagia. Mũtabania wayo. Here ndirehetwo hau. Ya kuma na oko ikamba. Yes. Makoeni. Nĩ hetwo wĩra wake. Wa kũhost karaoke. Yes. Nĩ ũrauga next. Baada tuimbia. Sio mwingine. Mbali. Ni Mbamba Kalanja. Peki yani Mbamba Kalanja makopi msuli. Akikuya kutuimbia. Moya. Yakana Mongoman. Ruamia rwĩmbo nyambe ndĩtambũrũkie. Ruamia. Ũcio nĩ mũcera mbarĩa. Weina cia gwĩtambũrũkia gũkũ. Ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Nĩ ngwamba gũcokeria ngatho rendi ĩno ĩratongoria haha thengio mũno. Thengio mũno ndũnge. Thengio mũno ndũnge. Ona gũthaka na horĩkĩ. Kiara. Wĩ sawa. Yes. Ndũnge wekĩra sisi. Aya. Ide money. Ide money oi. Ide. Sakura. Kura. Sinai. Ide money. Atumia manyitanĩte marauga mũthenya nĩ mabangĩte mũthenya wa kumagaria ũ ndũnge makũhingithia karaoke tondũ ndũnge rĩ mũthuri arĩmwe nĩ rwĩmbo nĩ aramũinirie nĩguo wĩra wa karaoke host. Yes. Harĩa igua mũkũi tagwa. Yes. Akamuerera. Kwanja he rwĩmbo maratinda magĩtia makiuga atĩrĩ ni ndũnge anaingia sasa mpigieni makofi mazuri. Sio mwingine mbali ni mleithi anatumia white cup na ndio huyo mleithi. Aya weka nakabatia mvuto niruke ukarwe bongo ine. Yori. Wanna be my Stabi. Hey. Yori. Maraina ginya yori. Roy basi kesi yale. Geina zuchu. Ndiye kera kamilioni kamwe.
Bona umeniwasha toto nalia uko nyumbani Joki maana figa yako ni kama ya shura. Shura ni chupa. Azime mugete dogyo siyo. Wamempa makata ya masaa 24. Awe amehama ama wamhamishe cha nguvu. Rwadhuri mayana nathiri. Nyera kwa ndonge. Nengo andikithia rwimbo. Mothi kinengo ina. Na maina nginya cia ma ex. Rwimbo rũrũ kinyere ndorokathi. Uria wandeire. O hari. Iyo hari andeire tondu ndiari oraki. Ero thikũ ici ndina nduthi inya. Gira rwimbo. Madasile kubaka bakudokana koko kaka karaoke kau excitement ile kare hete ni nene athuri maratinda ku mundu akinya ramba kwandikithia rwimbo jekira kamaro kagima Sugar Jamaica Inyana Gai Oh Giulio Atia Canaole Mugigoyo Ikigatia Goema Koma Kwada Igoro Ando kende kitari sat. Ni aramenya nginya playlist ile uthaka ki? Uthaka mwe hari muthenya. Yes. Rigo ria no NGONITHUITA makauga. Jekira rumwe ruina wone makari. Arwitaguo Amada. Celebrate siwa. Release of Kai. Amada. Laila Maila C'est sur la meilleure wife Atumia mnagete rocho rurakia Nimeko diru na nduge tondu na kirenya rari njeru ihetwo riri ni Jehova ne gacoka riu mura ikore abare tu mwikire the cabbages ndari na ihenya yes na ati ari nayo Nima kiara hukite kanyi kwa meba na niturenda hithi weke mureka meme guku na thuke mundu Toina rwimbo wega muno mamanya gundu guku kwina upcoming ni andu maikarire guku yes